ni mushi gwa Sheila Mubi mwena wake no county ni ya Kiambu kuria turacemania na Mubi uri okoretwa akirigitwa thibitari ni itiganite kwa ihinda rĩa mĩaka 11 thina wa Mubi wambĩrĩirie aciaro no ũkĩĩhĩrĩria rĩrĩa akinyirie mĩeri ĩtandatũ harĩa mwana aheagwo irio ingĩtiga iria rĩa nyina mwana mwana tumbo kichwa alafu napata acidity. Veronica Wambui nĩwe nyina wa Mubi. Ndanjia kũmũgiria nĩguo ndanutire nĩ ararĩo nĩ nda akarĩagwo nĩ nda ngona nĩ araharwo ngĩanjia kũmũtwarĩra ndagĩtarĩ wa ciana ndagĩtarĩ akamũtreat condition ĩrĩa ndamũtwara arĩ nayo. Nĩ hakinyire handũ tondũ ndathiaga maita maingĩ mũno ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ arona ta mwana ũcio iria rĩu ara breastfeed tarĩ na thĩna. Kuma ihinda rĩu Mubi akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte no thĩna wake ndũigana gũthira. O handũ nĩ hakinyire ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ arona mwana ũcio ena thĩna wa nda ũrĩa ataramenya nĩ ũrĩkũ na nĩ ainsistaga nyone a specialist. Ũndũ ũrĩa arigitani mamenyithirie aciari ake atĩ nda yake ĩrĩ na ũritũ wa gũthĩa irio nyũmũ na ũguo ĩkagĩa na wũimbo. 2017 nĩ aheirwo nĩ mwĩrĩ mũno ngĩona aimbĩte nda rũcinĩ rũmwe nĩguo ndamũcokirie agakani hospital ndĩa kũmũhingĩra irio ciothe tondũ nĩ ona ndangĩhota kũmeria kĩndũ na nĩ arenda mwana ũcio heal na nĩgetha twanjĩrĩrie rũgendo rwa kũrora mwana ũcio nĩkĩ. No mwaka mũhĩtũku nĩguo thĩna wa Mubi wamenyekire wega thutha wa gũkorwo akĩrigitwo ndariri cia mĩrimũ ĩtiganĩte. Luka Kanyinyo nĩwe ithe wa Mubi. Ndagĩtarĩ anjĩrire we wĩra wake warĩ wa gũcaria mũrimũ nĩ ona mũrimũ rĩu nani hau hangĩ nĩ haitũ tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere tũmũgũrĩre kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩmũteithia nĩgwetha ahone. Mũrimũ ũyũ wa isophilic enterocolitis kaingĩ ũnyitaga mũberethi wa irio nda o ũndũ ũmwe na mara kũrĩa ũrĩa ũrĩ na mũrimũ ũyũ arĩa kĩndũ o gĩothe ambagĩrĩria gũturwo nĩ ciĩga itiganĩte mwĩrĩ-inĩ. Mũrimũ ũyũ wa isophilic enterocolitis ũrĩa nĩ allergy ya irio nĩ mara makoragwo marĩ marwaru ũũ atĩ matirĩ na hinya wa gũthĩa irio. No iria rĩrĩ rĩa Neocate rĩrĩa nĩ ta ndawa na irio rĩkoragwo na ũrĩa rĩngĩteithia mwĩrĩ. Mubi rĩu akoretwo akĩhũthĩra iria rĩrĩ rĩa mwanya mũthemba wa Neocate rĩrĩa rĩtathondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Iria rĩrĩ kasacheti kamwe kaumaga hakuhĩ 3,000 na Mubi abatiĩ kũhũthĩra tũsacheti 5 iria ithuĩ tũtahotaga kwa afodi tondũ o mũthenya nĩ makĩria ma 13,000. O harĩa tũkinyagĩrĩrwo nĩ kũndairiti iria rĩrĩ nĩgetha aiganie. Mũrimũ ũyũ wa Mubi nĩ ũtũmĩte nyũmba yao makorwo makĩhinyĩrĩrĩka kĩmũhuko. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ tũhote tũthiĩte tũkĩendagia indo akorwo nĩ twarĩ na shares na kĩ na tũkongerera rũni twathivengi tũgakorwo tuongereire rũni tondũ nginyanagia na ũmũthĩ rũni tũrĩa twĩnaruo nĩ rũkinyĩte hakuhĩ 2,000,000. Kũringana na mũruti wĩra wa thukuru ĩrĩa Mubi athomagĩra wa Democrest na ũrĩa ũkoragwo akĩmũrũmbũiya arĩ thukuru-inĩ, Mubi nĩ mũrutwo ũkoragwo arĩ na gĩtĩo na kĩo mathomo-inĩ make. By the way, Sheila nĩ kana gakeni mũno, ona karĩ gatagatĩ gatwana tũrĩa tũngĩ ndũngĩnuti nĩ karĩ na kaũndũ. Akinya rũcinĩ gakinyaga tene mũno 6:30, nĩ thiaga kĩrathi ngathingagĩra ndawa ĩyo yake, akoragwo amĩikĩtie maĩ-inĩ, ngoya ĩna tũcuba ngathiĩ ngaikia fridge kwa director witũ. Mubi, ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatandatũ, kĩroto gĩake nĩ gũgatuĩka ndagĩtarĩ, akorwo agĩteithia andũ aingĩ arĩa marĩ na mathĩna ta ũyũ wake. Ũkĩrora ũkengu wa Sheila Mubi, ndũngĩciria kana arĩ na thĩna o wothe wa mwĩrĩ, no ũma nĩ atĩ, gwa kahinda ka mĩaka 11 ndakoretwo akĩrĩa irio ta mũndũ wa kawaida, no kwa ihinda rĩrĩ akoretwo akĩnyua iria itheri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.